Ciana mĩkĩra-inĩ 150 iria cikaraga tauni-inĩ ya Lodwar kaunti-inĩ ya Turkana nĩcigĩte na kanya ga kũrĩanĩra na kũhumbwo nguo nĩ amĩceni a kanitha wa AIC Lodwar. Ũteithio ũyũ nĩ njĩra ya kũrĩanĩra thigũkũ hĩndĩ ĩno ya mambura. Tumekuja na nguo pamoja na mask na tumeona ni kazi kubwa ambayo kweli tumeweza kufanikiwa. Tunaomba ya kwamba wahisani wengine pia wanaweza jitolea waweze kusaidia watu wengine ambao pengine hawajiwezi. Amĩceni aya moigĩte thengia wa thigũkũ muoroto wao nĩ ciana ici ciehere mataũni-inĩ tondũ gũtirĩ na ũndũ ikoragwo igĩka, na ũguo nĩ megũcihe ũteithio wa gũcitwara thukuru cia kothi cia moko mũndũ ecagũrĩre kothi ĩrĩa ekwenda. Naimiza vijana wetu, watoto wetu waweze kurudi shule ili kubadilisha maisha yao ya miaka za usoni. Wasiwe tu wanategemea vitu vya kuletewa ama vitu vya bure. Kwa hivyo ninawasihi shule zitakapofunguliwa muweze kuenda mashule. Ica ikuhĩ tauni ya Lodwar iratuĩka nĩongererekete ciana ici iria imwe ciacio irohanda cia tene. Obithaa wa borithi Pius Ekwamu wa ceceni ya Lodwar akiarĩria ciana ici bata wa kwĩgwatĩra kothi. Watu wengine unasikia mwingine ameenda wanasherekea mahali fulani, lakini wao kitu ya busara sana waona tu ametulia, yani hawana namna yote. Yani hiyo kitu ndio imenitouch tu, yani kaamua tu kisolo wacha niende ni burudike nao kidogo. Kenya nimeweza kuambia hawa ni mambo ya kupunguza uhalifu mingi sana na pia wapunguze kuvuta hii glue. Imwe wa ciana ici nĩ iria ciumĩte mĩciĩ-inĩ mĩhinyĩrĩrĩku. Handũ-inĩ ha Inooro TV njĩtagwo Wanjikũ wa Kimani.